Morning, uria Ngai augite. Good morning, Pastor. Kuhana atia? Gafiyo. Ni wako ringi. No. Karibu sana. Thank you very much. Kwanyu ni kwega? Gafiyo. Yes. Ndakuona. And you look very smart. Thank you very much. Thank you too. Karibu. Yeah. Mageithie umerere itwa riaku na nigetha tukorwo tugikiambiriria. Muroreri wa Kameme TV aria hothe uratwirorera ndakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Jitagwo Joseph Chege kuma kanitha wa Jesus the Way Ministry uria ukoragwo haria Ruiru hakuhi na thukuru wa Zitek. Ndaukaribisha thiini wa gibindi giki na njoi Ngai ni agukurathima tukirekereria na ni agukorwo ekite maundu manene thiini wa muturire waku. Niguo Pastor, karibu sana. Umuthi turariria uhoro wa mbeca. Ni muthi uhoro wa mbeca tondu thimu nyingi ngoretwo ngiamukira ciuria nyingi tukoretwo tukiurio ni andu maragerera hatikaine wa mbeca niguo na ndarora uguo ndona andu aingi mena mathina kuhusu mbeca na matira erewa thiri ya mbeca niki tondu ungiakwera thiri ya mbeca niguo mbeca ni ugucihitia thiri niyo tukiri ha nigetha twariririe uhoro wa thiri ya mbeca. Thiri ya mbeca ndikina hi no ukiambe kumera mbeca niki kwanza abomere haha. Mbeca ni measure of value kana mbeca ni cia guthima value ya mundu. Niguo githungu kugaga money is a measure of value. Money is a measure of value. Ati guthima ki? Value yaku. Yani value yaku. Value yaku ukinyete ha uthimagwo uguo. Koguo the more you are valuable mbeca nyingi. Niguo. Kindu gia kura kina value nene mbeca nyingi. Niguo. Yes. Haya mbeca. Na mbeca ni he thiri ubati kumba kumenya uhoro wa mbeca. Thiri ya mbeca niki? Thiri ya mbeca ni wambe umenya ku mbeca ku ciumite ku. Mbeca wina cio moko ciumite ku. Kiu ni kiuria mundu abati kwiuria. Source ya mbeca ici niku. Tondu source yoko ni njuru. Mbeca ici no cia guteithia. Mbeca tikona gutire mbeca njuru. Mbeca ni njega muno. No kuria ciumite no ciage guteithia. Ciuka na roho. Mbeca ni ire roho. Ni roho. Ala. Kuria ciumite nikuo kwamua kana ni guguteithia kana ndi guguteithia. Iyo ni secret number 1. Secret number 2 ni wanyita mbeca wikaga atia nacio. Tondu mbeca ici cia golden bag citigoteithia na niguo ikigurire makari wikaga atia na mbeca. Tondu wanyita mbeca kindu kia mbere mbeca no ituike seed. Seed ni umihande o invest. Mbeca no ituike mugate urie ithire. Na mbeca no ituike kiheo gift uhe mundu. Na mbeca no ituike raha pressure. Uhuthire uguo na raha ciaku ciothe. Jokere. Mbeca ni mbegu no mihande ikamera. Mbeca ni mugate no urie uthire. No uthie ugure mutu urie uthire. No ituike kiheo uhe mundu na ithie. Na no ituike ikeno cia party after party. Hau ena ki na 3 no ituike saving. Ni mbegu ino riu ucige ti gucihanda kwi ngurania kuhanda na kuiga. Kirikaniro kerage horo wa andu maheirwo taranda ni mbeca monjorithie. Monjorithie. Eri makionjorithia makihanda. Ungi akiiga buthithu akiiga. Haya ni maciari mbeca. Ni umwe akionjorithia akihanda. Eri makionjorithia makihanda. Uyu ungi akiiga handu hega ati itikore. Haya reke nguria atiriri tondu ni kuri kiugo nyonaga ukira andu tutanamba kumenya atiriri reke nyambe ndige guthi kuyuria kiu ni ndiguthi next. Umenyaga atia cia kuhanda na cia kuiga? Igenda andu mambe mamenye mbeca ciothe wina cio thaici twambe tuurie kiuria kimwe ciumite ku. Tondu he source
kadhaa cia mbeca. Source ya mbere ni inheritance. Nĩ gũtigĩrwo watigĩirwo. Either nĩ baba wanyu kana mamu wanyu kana guka wanyu. Nĩguo. Yani ti kĩndũ ũnogeire. Thithino yaku. Nĩ thithino ya mũndũ ũngĩ. Nĩguo. Ũtigĩirwo. Inheritance. Kwa njĩra njega. Nĩguo. That's source ya mbere. Source ya kerĩ no ko nĩ cia kũiya. Stealing. Mbeca icio rĩ nĩ kũiya wĩyĩte. Nĩ corruption. He handũ ũkanjĩte ithabu ũgekĩra handũ ha 10 ha 100 ũkongerera noti ingĩ igĩrĩ. Nĩguo ma. Rĩu okorwo nĩ cia kũiya nĩ wega wambe ũmenye ici nĩ kũiya njĩte. Cia gatatũ. Na rĩa gatatũ kũrĩa andũ marutaga magongona ma gĩcaitani. Okay. Ukaigua andũ mathire magĩka ibada fulani nĩguo matonge. Nĩguo Jesus. Ati maheo hinya fulani. Nĩ maũndũ mekuo. Na ũgathiĩ ũguo mũndũ ũkona nĩ ambia kũgĩa na indo. Ĩyo nĩ source ĩngĩ. Source ya gatatũ. Ya kana. Nĩ ya kana kana ya gatatũ. Nĩ ya kana. Kũrĩ andũ me bahati ĩtagwo luck. Wathiĩ handũ wathaka ka jackpot. Wagwĩra. Ici cia kũigĩrĩra. Kũrĩ andũ marĩaga. Kũrĩ marĩaga na kũrĩ ingĩ mũndũ ndarĩaga kĩndũ. Nĩguo. Na he cia finally nĩ cia kũruta wĩra na kĩo. True. Ngai akarathima. Thithino yaku. Haya, njokereri imwe. Tuga source ya mbere ri ni inheritance. Inheritance gũtigĩrwo. Ĩrĩa watigĩirwo. Source ya kerĩ ni corruption. Nĩ kũiya waiye. Source ya gatatũ ni magongona. Maria maduma. Maduma. Source ya kana yuba ĩrĩkũ? Ni luck. Ni bahati. Ni kũigĩrĩra. Ciũthi. Ici ciacinirwo ni ũrĩa. Ni matiang'i. Ya gatano nayo ni thithino yaku. Ngai akarathima wĩra wa moko maku. Na wa understand source. Tondũ ici nĩcio njĩra iria ciĩkuo thĩinĩ wa thĩ cia andũ kũgĩa na mbeca. No ngorora andũ aingĩ. O mũndũ ena source. Mũndũ ena source. Wamenya source yaku nĩ ĩrĩkũ, nĩ ũmenyaga future ya mbeca icio. Oh my God. Okorwo mbeca icio nĩ watigĩirwo nĩ mũciari waku, kĩrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩ kũrora nĩkĩ ekaga nĩguo akinya hau akinyĩte. Thiri yake yarĩ kĩ? Nĩgetha ndũkanacihukie. Yes. Angĩkorwo arĩ wĩra wake nĩ kũigĩrĩra nĩ biashara fulani, ũrore biashara ũrĩa arutaga. Onokorwo no ũcenjie biashara tondũ biashara nĩ ithiĩ igĩcenjagia rĩ, nĩ wega ũerewe atĩrĩrĩ, arĩ na mĩtugo ĩrĩkũ ya kũnyita mbeca, yani ya kũramata mbeca. Nĩ mĩtugo ĩrĩkũ arĩ nayo? Ndanyua njohi. Ndarĩ wa atumia aingĩ. Ndarĩ, yani hetwo mĩtugo ekaga nĩgetha kũnyitĩrĩra ũtonga. Karata ya baba wanyu kana guka wanyu kana mamu wanyu nĩguo akorwo na mbeca icio rĩ, yarĩ ĩrĩkũ? Warora nĩ ĩrĩkũ, rĩu thi na mbere, mbeca itingĩũra. Tondũ nĩ wagĩrĩire onawe gũtigĩrwo, gũtigĩra njiaro. Nĩ ũbatiĩ gũtigĩra njĩra ciaku. Nĩkuo kĩrĩkanĩro kiugaga thĩinĩ wa Proverbs 13. Muhari wa 22. Thomaga na Gĩthũngũ. A good man leaves an inheritance to his children's children. But the wealth of the sinner is stored up for the righteous. Ati Proverbs ke? 13. Muhari wa 22. 13:22. Ati thoma rĩngĩ. A good man leaves an inheritance to his children's children. Mũndũ mwega kana mũndũ mwega. Proverbs kana thimo 13:22. Mũndũ mwega atigagĩra o nginya acũkũrũ ake magai. Ĩndĩ ũtonga wa mũndũ mwĩhia ũigĩirwo andũ arĩa athingu. Yes. Koguo tweterere ehia tukoya ciao. Nĩ kũraringana. Mũndũ mwĩhia nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩa corruption wa nĩ ũcio rĩu tũgũthi wa number 2. Okay. Rĩu mũndũ abati kũmenya okorwo nĩ gũtigĩrwo watigĩirwo, nĩ wega ũmenye mĩtugo ya ũcio wa gũtigĩire yarĩ ĩrĩkũ.
niguo ahote gukorwo hau tondu wa guthoma kiria mundu ucio ekaga mbeca icio no iguthira na nikio wonaga andu ange matigirwo mbeca matigirwo makari manene manyumba migunda thutha miaka minini ni atheni ringi makambi kuga ni ngoma ti ngoma ndakuninaga atonete mweka wa kunina no reke njuri atiriri tondu onokorwo no ndirakiruga mbere ya ndarama proverbs ici mutungatiriri yauga atiriri yauga atiriri 13:22 mundu mwega atigagira o nginya acukuru ake magai indi utonga wa mundu uria mwihia uigeirwo andu aria thingu koguo o ici ri ni gukuringana ni iriku tondu ona no ugegerie kuramata ukaremwo ni guciramata cikorwo ni cia aria thingu ithire riu ri wamenya taru no korwo we watigeirwo indo cia kuiyo niho ndararugira riu niho raruga okay sorry haya wauga ici twambiririe ici wauga ciramatwo umenye uria ciaramatirwo na ti ciaku ni cia gutiganira tondu kuria gutiganira ni gia gutiganira tondu kuria andu mekirire kio muno thiini wa miturire yao na Ngai akimarathima na makigia indo andu acio mwaka matigira ciana ciao cingia kumenya thiri iria mari nayo mamitwarithie ni kura ciuraga no korwo muciari ni kuiyayite na ni wega tuko tu honest riu ni twakinya ikinya ria keri corruption tuingira corruption mbeca cia kuiyo no igua ni mundu mwega uyu no otigagira ciana ciake utonga wake yani ni mundu mwega ni mundu takoretwo akiya ti muici ni thithi no theru niguo ni Ngai urathimete wira wake niguo agatigira ciana ciake na ni ukoraga utonga ndi generational he mundu wa mbere wa keri uguo utonga ucio nduthiraga na he mbeca ingi cia uici no Proverbs 13 verse 11 Proverbs 13 haya umuthi ni mukumenya mutajua hamujui 13 verse 11 irauga atiriri irauga atiriri riu ku 12 ino ni 12 tirona haha 3 ino haha 12 11 the more easily okay uyu utonga wa guka na ihenya uthiraga ona ihenya indi utonga wa kuonwo na thithino ni uturaga okay agithuka wealth gained by dishonesty utonga mundu agite na njira ya gukumyu true niguo ucio wa na ihenya mundu akaheo kawira ararihwo 50 no akenina mwaka rathi na V8 ungikamala macio matingitwarana no menye ngari hure igoro na tironi yo ire ndano ya roni handu ukaigwa ni akire na hake Abu Road athi na V8 mundu ucio ni kuiyaia ageraga shortcut handu na andu matirete kwiroma mbeca icio no ire thira yes no ire thira ono ngigeria gucirangira atia ona ingithereri no itherithio gutherithio no gucenjia mitugo yo ucicokie kuria wacirutire aiko ni gutigirwo yungiuga atiriri pastor ni kuthii kuthe ndirwe imwe haria ya chicken gate njoke honoke intention yaku Ngai arakimiona akiohanagira akiohanagira no runo already we ni wa purpose no wa purpose no mundu he mundu innocent wekora na mbia no daina history ni kuyuceiru mundu ucio athi kwi Ngai na agera njira cia Ngai Ngai ni amurugamagia tondu Ngai ni aroraga innocence ya mundu yani mundu ucio ri Ngai ni mwihokeku Ngai ni jaji we haki kihoto yani no Ngai ndahenagio ndahenagio riu ri mundu
aiko mbeca icio nyitĩte nĩ cia ũici kĩrĩa ũbatiĩ kũmenya nĩ ũkũgeria kũigĩrĩrithia mũno no nĩ ũkũhũrana mũno na no ikahoboka na no ũtonga ũcio nĩ ũkagũa ũguo nĩ kuga atĩa andũ nĩ matige kwenda njĩra cia shortcut no ũrute wĩra na kĩo no wĩigithie wega Ngai akũrathime kũrĩ andũ aya angĩ nao mathiaga gwetha magongona na nĩkĩo ũiguaga mũndũ wona mũndũ nĩ atonga na ihenya mũndũ ũcio nĩ ahoya ngoma maũndũ macio mekuo tete matirĩ kuo mekuo no ingĩenda gũkwĩra mũndũ wothe wĩkaga ũguo endagia muoyo wake atia na akendia famĩlĩ yake Shaitani ndarĩ kĩndũ kĩa tũhũ na wĩra wa Shaitani ndarĩ wĩra ũngĩ ũbatiĩ kũmenya hingo ciothe wathiĩ gwĩ Shaitani ndarĩ wĩra ũngĩ akoragwo andĩkĩtwo kana gĩbarũa gĩake nĩ kũiya kũhũraga kũnũha yani nĩ ta rĩrĩ ta rĩu wangeci nĩ mũtangathi nake Shaitani wĩra wake karia yake nĩ kũiya nĩ mũici mũitũ mũragani na mwanangi kuguo gĩthi kũrĩ we ũmenye egũkũiya kĩrĩa wĩna kĩo akũiye akũrage acoke anange kĩrĩa gĩothe wonire kĩrĩa gĩothe wagĩire nakĩo na no nĩ andũ arĩa mendete kũgera njĩra cia shortcut andũ acio nĩo wonaga makĩenda kũgera tũcĩra tũu ingĩra andũ mehoke Ngai andũ aya angĩ agatatũ nĩ a lack aikorwo mbeca ciaku nĩ kũgwĩra wagwĩra kĩndũ kĩu gĩkuo kĩ Bibilia-inĩ thĩinĩ wa John chapter 5 he mũndũ wĩtagwo is a long story John chapter 5 ingĩenda andũ mathi mathome Johana 5 he gĩthima gĩtagwo gĩthima gĩa Bethsaida yani maũndũ macio mothe makoragwo Bible-inĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ Bible-inĩ kĩa gĩthima kĩu thĩinĩ wa gĩthima kĩu rĩ Ngai athondekete Johana 5 Ngai athondekete atĩrĩrĩ o ikinda fulani maĩ nĩ mariunjugagwo mũndũ ũrĩa wĩna bahati ũrĩa wakorererwo nĩ mũraika ũrĩa waigĩrĩra ũrĩa wĩna bahati Johana 5 kĩmũhunjia ihambĩrĩrio hau kĩambĩrĩria ũrĩa wakorererwo ũrĩa wakorwo na bahati akaingĩra kĩrĩkanĩro kiugaga thĩna wothe enaguo ũgathira nĩguo koguo mũndũ agĩkĩrire mũthĩni aumĩra mũtongu agĩkĩrire mũrwaru aumĩra mũho koguo nĩ kaũndũ Ngai athondekete ũrĩa wa mbere ti ũrĩa mũthingu ti ũrĩa wĩna kĩo ũrĩa ũkũbahatika akorwo ĩrio nĩ okĩrĩte mũthenya ũcio nĩ aigĩrĩra wega sawa so nĩkĩo kuona nĩ ndamĩona nĩ wamĩona ndĩmĩthome hanini thoma hanini atĩ Johana 5 kũu Jerusalemu kwambĩrĩria 2 tondũ rĩa mbere nĩ karũgano kũu Jerusalemu hakuhĩ na kĩhingo kĩa ng'ondu nĩ kwarĩ na karia na karia kau getagwo na Kĩhibirania Bethisatha na nĩ hakĩrĩirwo ithaku ithano kũu ithaku-inĩ icio rĩ nĩ guokaga andũ aingĩ arwaru atumumu ithua ona arĩa monjete ciĩga magetagĩrĩra maĩ maina-inĩ amu mũraika wa Mwathani rĩ nĩ aikũrũkaga o hinda rĩna rĩtiramenyeka akainainia maĩ koguo nĩ bahati akainainia maĩ ainainia maĩ rĩu twĩkũ akainainia maĩ rĩrĩa maĩ mainainio rĩ ũrĩa watobokaga karia-inĩ kau mbere nĩ ahonagio mũrimũ wake ĩyo nĩ lack thĩinĩ wa mũtũrĩre no mũkĩranie andũ bilioni 7 no mokĩre mũndũ ũmwe nĩ gũgũga atĩ okĩrire na kũgũrũ kwega ti kũgũrũ kwega nĩ karia kainainio nĩ Ngai ũriricaga kĩndũ kĩa yani mũtigakorwo mũrĩ haru inyuothe mũtigathĩne inyuothe yani nĩ njĩra ya Ngai yani hau ti ũrĩa wĩna kĩo ti ũrĩa wĩna kĩ nĩ ũrĩa either no aginya mũici nginya mũkora nĩ ũrĩa wagwĩra karia gakainainio
Oh my god. Mundu agateithika uguo. Koguo ri kuri andu inaguo ni ucio. Andu acio othe macamanitie hau ri. No mo aikarite miaka 38 etereire kainainio. Riu no uture na thina weteire bahati. Oigagirira. Na sorry to say, Kenyans aingi metagirira bahati. Mokiraga akibahatisha ni kuona customer. Ati customer ukamare raini hau. Ekwendi indo ciake ithire. Akendia kamwe. Oh my god. Agakua ngoro. Riu bahati yo ithuothe twarite raini. Haya, turathi na mbere na kunyitanira na Pastor Joseph Shege wa Jesus the Way Ministry agitwira njira itiganite cia utonga no utonga wa ma na wa thayu ni uriku. Ni tui ithuothe mundu turaugire tutige gwitua hinga ugithuthuria ngoro yaku ni uyu utonga waku umite naku. Na ni aratwira Jesu akwire mutharabaini nigetha mundu wothe aheo kanya ga kwirira na gucokerera ringi. Ni egutwira kana hihi ithuĩ turutite wira mbeca kwago acio makirutite gwa magogona aria maiyete agro leasing, chicken gate na indo nyingi kana mena kamweke kana hihi mwisho magatoga na gabiriti kana Ngai ni ekumaiguira tha. Good morning na nigetha tuthie na mbere na ungi no